Hamathio nĩ nduka ĩmwe ya iria irĩ mwena wa Jomaris kaunti-inĩ ya Kiambu. Nduka ĩno ĩkoretwo ĩgĩtungata aikari kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20. Mwene Mathio Kinyanjui kana Mathio ta ũrĩa etagwo nĩ andũ aingĩ arauga nĩ ateithanĩtie mũno na aikari a gũkũ arĩa rĩrĩa matarĩ na mbeca makombaga indo nduka-inĩ ĩno yake. Nĩ nyonaga no ndĩmanyitĩrĩire na ũhoro ũcio wa kũmanengera thirĩ na tũkarĩkanĩra na mũndũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mekũhota kũrĩha na mũico wa mweri na nĩ kũrĩ angĩ matangĩhota kũrĩha na mũico wa mweri makauga reke ndĩhe maita merĩ arubanji na icio ingĩ agacoka kũrĩkia mũico wa mweri. Nĩgetha ahote gũkinyĩra mbeca ciake kũrĩ andũ arĩa makombaga nduka-inĩ ĩno yake, Mathio ena tũbuku twĩrĩ. Kamwe nĩ ka mũkombi na kau kangĩ agatigwo nako. Nĩ nyandĩkaga ngandĩka mweri na rĩmwe na tarĩki iria kuua. O tarĩki iria karĩha ngandĩka na ngandĩka tarĩki icio na ngandĩka kau kangĩ gake. Nĩgetha gũtikanagĩe na ũhoro, nĩgetha angĩgĩa na nganja ngũmwĩra rehe kabuku gaku. Arehe kabuku gake tũkaringithania na gakwa. Nĩgetha gũtigakinye ihinda uge gwĩ kĩndũ nyongereire kana hihi njuge gwĩ kĩndũ atanarĩha. No na agĩkombithagia Mathio nĩ kũrĩ indo atangĩkombithia kuona to mũhaka mũndũ acihũthĩre. Kĩndũ cukari tondũ nĩ kĩndũ gĩa gũthiĩ mũno ngamaiguithia na tũgetĩkanĩria atĩ ũhoro wa gũkomba cukari ũcio ndiagĩrĩire gũkombithia, no nĩ kũrĩ arĩa mena hinya nĩ kũrĩ maigaga deposit nĩgetha mahinda marĩa athirĩrwo agakua cukari. Gũkombithia gũkũ rĩmwe nĩ kũhotomagia wĩra wake na rĩmwe agekora ndarĩ na indo cia kwendia. Gũkora atĩ ona ndacoka gwĩka mathabu ngakora mbeca nyingĩ nĩ ikoretwo irĩ na andũ na nĩ kũrĩ orona amwe gũkora nĩ akwĩrire nĩ egũkũrĩha na agacoka na tondũ toguo ndakwĩra ti agũkwo aingĩ ũgakora nĩ kũrĩ andũ ega na nĩ kũrĩ andũ oru, nĩ gũkora mũndũ ũkaigua nĩ arathire. Rwĩmbo no rũrũ itũra-inĩ rĩa Zambezi kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũracemania na Jedida Wanjikũ ũrĩa nĩ mwendia wa nduka na aratwĩra andũ makombaga nginya indo iria matabatie gũkomba. Maita maingĩ kĩrĩa nyonete gĩkombagwo mũno rĩ nĩ thigara. Ũkona mũndũ nĩ aroka agakomba indathi kĩndũ angĩikara ategũkomba kana ategũtũmĩra. Maita maingĩ ona makombaga indo iria mũndũ angĩikara ategũtũmĩra. Na oho no ũkuona kinya mũndũ ũroka gũkomba thwiti. Wanjikũ arauga nĩ arĩ na nduka nene kũrĩa yaninirwo nĩ gũkombithia na akoiga ndangĩcokia kara harĩa arũmĩirwo. Ũgĩkinya handũ rĩu nĩ ũndũ wa kũnogio nĩyo rĩ na mathirĩ gũkorwo me maingĩ rĩ, kinya ona rĩngĩ ũgakora mathirĩ marĩa mena nja rĩ nĩ maingĩ gũkĩra stock ĩrĩa wĩnayo haha. Ngĩkinya handũ ngĩmandĩkĩra ndikwenda rĩu ũhoro wa gũkombwo rĩngĩ. Endia a nduka mangĩaga kwĩbanga na kũmenya baida ĩrĩa monaga nĩ mathiaga hathara na magekora marĩ na mathirĩ maingĩ nja. No mũndũ agakinya handũ kona mũndũ ũcio nĩ ahinga biacara ĩyo. No ũgacoka ũkaigua andũ makiuga ng'ania nĩ arahingire wĩra nĩ araharirie wĩra, no ti ng'ania ũraharirie, tiwe ũraharirie nĩ gũkombwo. Rĩu Wanjikũ arĩ na ihoya rĩmwe kũrĩ andũ arĩa makombaga. Andũ merute gũikara mategũkomba. Mũndũ erute gũikara ũguo ategũkomba tondũ to mũhaka atũmĩre kĩndũ kĩu, angĩkorwo ti ndawa kana ti mũtu agire to mũhaka akombe. Mbica ya nduka ya Mathio na Wanjikũ nĩ ĩcokagĩra icagi-inĩ nyingĩ na rĩmwe akombi mathamaga harĩa makombete makahumbũria ibuku rĩngĩ rĩerũ gwĩthema kũrĩha mathirĩ mao. Kumana na kuongerereka kwa garama ya mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya aingĩ makoneka kũhũgũkĩra mathirĩ kũrĩa marakomba indo iria tũhũthagĩra o mũthenya ta mũcere na mũtu, na kũringana na mwendia wa nduka Ranjĩra arĩ na tũbuku ta tũtũ makĩria ya 30 twa andũ arĩa makombete, na koguo akamoria hihi mũndũ akomberwo indo agetĩkĩra gũcirĩha kũringana na ũrĩa maiguithanĩtie na nĩgetha rũciũ rũngĩ akona gwa gũkomberwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Jane Wambui wa Mwangi.